Thoko ya Mũrĩndĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa mbere yetherero. Nduka civingĩtwe na ekaria makamberera kuthama kuma thoko ĩno, gĩtũmi kĩnene kĩrĩ gũtirũka kwa ũgitĩri. Ũbaguki ũyũ wa ũgitĩri ũrĩa wambĩrĩirie mwaka mũthiru ũtigĩte engĩ na nguraro na gũtũma wonjoria ũtharare. Aruti biashara engĩ nĩ maũrĩte tondũ ũkaroria nyomba ta ino icio nĩko ciĩ vinge icio ciothe, ũkathiĩ na gũkũ nyomba ciĩ nĩ vinge nĩ ũndũ wa ũboro ũcio. Ta rĩu ĩno ya mũrata wetu akuma Embu wanake no atonyererwe, ya Susan wanake no atonyererwe, koguo andũ engĩ wana nĩ mabatirie kũthiria mbeca na makinacokea mũciĩ mabara. Ti kwega, tutingiuga nĩ kwega tondũ kũrĩ ona wici nĩ ũraigua gwĩ kũndũ kũiye, gwĩ kũndũ gũbunjia mabati-inĩ, kwĩ andũ maingĩrĩte, kwĩ andũ yani si kuzuri. Kũringana na ekaria aya, ũbaguki ũyũ wa ũgitĩri ũracũngĩrĩrwo nĩ imwana maramenya na iria vuvu wa gũkorwo citarĩ na mawĩra cithondekete gĩkundi kĩa ũmaramari. Nĩmenyete kwĩna ngurupu ĩtagwa Mũkuki. Mũkuki nĩ imwana ino inini kuma mĩaka 16 up to 27 years arĩa marutaga arĩa matie athomu, matie businesses na gũtie wĩra marutaga. Wĩra wao haswa nĩ kwĩra andũ kumariva ngeta kuvunjia nduka cia andu na kuruta wira ucio mwaganu wa nginya kuraga. Wakorwa riu ni kwa umirira andu maraya ona muthenya mundu agikwithira no ngendu mwengi agigukuna kana agigucuza kindu gyaku openly. Amwe ao nao marauga undu uyu uraumana na ngucanio cia biashara kuria engi aria mararutira biashara gũkũ maumete mĩena ĩtiganĩte gũka kwĩmathĩra ũboco wao. Na mekaga ũguo mekaga still mavotete nĩguo mavote gũkorwa nĩo mara own town ĩno na biashara ciao gũtĩna ageni mai vakuvi matikwenda kuona ageni. Rĩu maugĩte thirikari ĩbatie gũca makinyo ma naihenya nĩguo kũgitĩra biashara vamwe na mĩtũrĩre yao. Tuheo thigari toguo twahetwo hau mbere-inĩ, nĩ twahetwo thigari kĩndũ 8 then makĩrutwo othe magĩthiĩ othe na nĩtũngĩatigirwo rĩngĩ igĩrĩ tu cia gũkipa cia gũikaria thayũ gũkũ. Koguo nĩ tũravoya atongoria tũbara marĩ othe kuma obici nene kuma kwĩ obici ya president gwĩkũrũka nginya gũkũ thĩ matũrorerie macira-inĩ tondũ gaka nĩ gataũni kanini mũno na mangĩenda gũtũkipĩra security no matũgererie gũtuĩra thayũ nĩgetha tũbote kũruta biashara kwĩna thayũ. Na twarega gũtetheka nĩ tũkũthiĩ either kwa DC, twarega gũtetheka kuma bau tũthiĩ nginya kwa Uhuru. Nũndũ nĩkĩ twĩ ya Kenya na nĩ tũrenda gũtetheka. Wanathengia aruti biashara thĩinĩ wa thoko ĩno kwĩrutanĩria thĩinĩ wa biashara ciao marauga kĩrigĩrĩria kĩnene kĩa ũkũria wa biashara thĩinĩ wa thoko ĩno nĩ wagi wa ũgitĩri, makiuga angĩkorwo thirikari no ĩmarĩre ũgitĩri thĩinĩ wa thoko ĩno no mabote kũruta biashara ciao matarĩ na wagagu na mĩtũrĩre yao ĩkorwo ĩrĩ na thayũ. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mungai.